waku na undu wothe ukoni afya tukakorwo na ati tutigutaithika so ngatho cia mwanya na tondu muthi ti muthenya witu governor ni muthenya waku guria na gitio jete MCA wa guku Honorable Charity atutongoria hu hangi. Thank you. Your Excellency, our Governor, Your Excellency, the Deputy Governor, the CC, and all the protocol observed. Gaine mwega? Na hedi ciothe? Harĩ andũ arĩa ageni, njĩtagwo Charity Wachira, MC wa itũra rĩrĩ, na ndĩmũnyitie ũgeni, Your Excellency gũkũ ĩtagwo Kahũrũra, na nĩ itũra rĩega. Your Excellency, nĩ tũcoketie ngatho na tũgakena. Gavanaje akuhete murigo ati wakugia kana na ndakinya guku ndakena muno ni tondu mundu wetereire are metereire athegio muno ni ndona kinya twana twakwa twa ECD ito tugugithie na mbere. Your Excellency ciugo cia kanua itingĩigana ni tondu no atuhe gitio kinene guturikiria maternity ino kuri hindi anaheo mbeca na igeka atia na ikaga katiguo na itura riri. Your Excellency wakira bara ino ni uratuhingurire kirathi kia Katheri Primary twakiirwo ni Through Foundation ito tugithiite wega. Your Excellency hari bara turakire ha Mlima Kenya hari transformer ine na turekira tawa no barabara iyo Governor njira ikorwo ri ongoing in the next budget ni tukumirikia hari rakinyire Governor ni tukumirikia hari barabara ingi. Your Excellency urakire ha Kienda barabara ya SDA barabara yo ni ndeku na ni njega. Hari barabara ingi hari Hajiko ni turekire repair na hari project cia maisha itura riri uraheire miberethi ya 1 million. Twina Hook Water project twina Kaga na hari project iri ya airstrip ciothe igoka 1 million. Your Excellency muthenya wa mothe thiini wa itura riri hari gikundi kia Mwea wa he ite twahete ma last time cikia kuigana muthenya wa mothe Governor ni amahe ite itigega. Your Excellency amacinira wa heana muthenya wa mothe ya gucinirira ya muthuri disability ko haria Mwea no wa itura riri itigega hau. Your Excellency, CHPR ne maiyurite proposal ya gas, Meko gas, na kuringana itirokite na Governor ne njira ne ku make sure ni cioka maybe next week ni muko mukihe o mundu Meko yake. Hari gikundi kiki isuga ke yurite ona CHP makiheo no makaheo muthenya ucio. Governor ndagitwikite wega. Governor tomure muona Governor tayo Governor tayo athegio muno athwaga kawa ngirikia namoko ndathie giteke kingi ya senator tutika foto tuonaga na kia Governor tuona kina niri ari haha muthuri wekiragira na gago kakawa ndoga kana moyi tugaga wira warie nerio ikiatia ni mwana ata ndimuthumburaga ndimutena ndimudikagiriria na iwe hinda rĩu kinya mundu atharigore yaba eto ni mwonaga goko kuri andu angi muonaga ogo ni ngoda gweta Mheshimiwa Anita Thũmbĩ oke amwererie na ciugo nini ni Mheshimiwa twendete kuri thiini wa mbunge ya Nyĩrĩ na nĩ mwe wa arĩa matetagira andu arĩa. Thank you so much, Mheshimiwa Charity. Your Excellency Governor Mutali Kahiga, EDH, Deputy Governor Mheshimiwa Kenanire, CC present, our administration,
CHPs, hoye! Hoye! God is good. And all the time, thengiũ mũno njĩtagwo Anita Mũthoni wa Thũmbĩ na niĩ nĩ ngwarĩtie Mheshimiwa Gavana gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũririkana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ niĩ nĩ mũĩ icio ndeto nĩcio njaragia. Andũ aya marĩ haha, Your Excellency, nĩ andũ a bata mũno. Tũrarĩ nao kũrĩa Mũrĩrũ na tũraria ndeto njega na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno. Harĩ CHPs aitũ a Nyĩrĩ, a Gakawa, nyonaga tarĩo makoragwo marĩ mbere. Your Excellency, nĩ tũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga non-communicable diseases kana lifestyle diseases, mũrimũ wa cancer, mũrimũ wa kũhamba thakame na mũrimũ wa cukari. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra mwega wa gũthomithia andũ aitũ a Gakawa ũhoro wa mĩrĩre na ũhoro wa mĩikarĩre. Wĩhũrĩra irũhĩ. Thengiũ Mheshimiwa Charity, nĩ waruta wĩra mwega wa gũtwakĩra facility ĩno. Na Mũgĩkũyũ augaga maitũ gaya ũnyonie mũgaĩre. Niĩ nĩ ndathoma na nĩ ndathoma ũrĩa kũgayagwo na ũrĩa wĩra ũrutagwo. Na wanjĩtagwo Anita Mũthoni Thũmbĩ na nĩ tũkwarĩtie ũmũthĩ ti mũthenya wakwa, ndamwĩra gĩtĩ nĩ kĩa woman representative kana maitũ wa county. Na wĩra wakwa nĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, wĩra wa ũrigitani. Ndamuoya support yanyu na gĩtĩ nĩ kĩa woman rep na kĩama kĩa DCP tumĩte thutha Rigathĩ wa Gachagua. Ngĩikara thĩ njuge mũthenya wa Saturday tũgakorwo harĩa kũndũ gwĩtagwo Narumoro, mũgoka nĩgetha tũamũkĩre Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua mũrigani River. Thengiũ mũno na ndakena nĩ kanya kau mwahe. Congratulations Mheshimiwa Charity. Thengiũ tũgũrĩra Anita Thũmbĩ makobi mega. Your Excellency, itanaikara thĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩire facility ĩno. Na nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega nĩkĩo Ngai araririkanirie ũmwe wao na aratuĩka cibũ. Rĩu ti wega, nĩ wĩra kawega kĩ kawega kamwaneka. Nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega mũkii wa M-Pesa nĩkĩo endagia mũgũnda, ũguo mũgũnda wanĩra mĩgũnda ĩraraga ĩrĩ mĩgũre. Katiguo kawega kĩ kamwe. Thengiũ mũno nĩ mũrutĩte wĩra mwega. We do appreciate your work. Ngĩrĩkia ndatũmirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ndĩmũgeithie mũthenya wa ira ndĩrarũa Mũnyoro na ranja ndakinya ngĩithia andũ a Gakawa. Nĩ mwageithĩka? Nĩ mũmwendete? Nĩ mũmwendete? Nĩ tondũ mũndũ ũroraga ciana citũ rĩ, nĩ tũkũmwenda. Nĩ mũtiĩ kana karĩa karoragirwo no gaitũra rĩrĩ ritũ rĩa Gakawa. Nĩ mũtiĩ tũrareheirwo Ebola haha hakuhĩ na ithuĩ. Ngwenda kũmwĩra twarĩrie ithuĩ itũ na inyuĩ atumia na athuri gwakinya ihinda rĩ mũtue matua kĩ, mũtue matua mega na twarĩrie ciana citũ. Tũtigathiĩ gũikia mahiga, tũtigathiĩ kũrumana, ona arĩa marenda itũ tũmathikĩrĩrie, no twĩke kĩkĩ gĩkaraũ. Katiguo na ndĩmũcokerie ngatho andũ a Gakawa tondũ rĩrĩa kũrarĩ na gĩthurano karaũ nĩ mwaheire rũtha thiĩ ngarũgamĩre kura cia DCP kũndũ gwĩtagwo kĩ. Nĩ ndamũconorire na ndahete kinya ngavana rũtha tũmũrĩre rũhĩ tondũ tũtingĩthiĩ tũtekĩte atĩa tũtahoete rũtha. Mũthenya wa rũciũ mũthenya gĩtungati nĩ oka Narumoro tũgacemania kuo na nĩ oka hanyukie niĩ ngathiĩ na nyukie tondũ nĩ hakuhĩ na ithuĩ. Katiguo koguo nĩ macio manini. Ngai wa mũrathime amwĩke wega na macibu aitũ nĩ maruta wĩra mwega. We do appreciate your work. Nĩ tũkenaga nĩ wĩra ũrĩa mũratũrutĩra as administration. Njugĩte ũũ nĩ ngwenda kũ-invite the deputy governor nĩguo agũtwarithia hau hangĩ. Harambĩ one time. We tigwako nĩ kasongo togo one time. Asante Mheshimiwa. Gavana witũ Ndagĩtarĩ Mwalimu Mutahi Kahiga, Mheshimiwa witũ Charity Anita Thũmbĩ, aruti a wĩra a county, thirikari me mwena ũyũ matongoretio nĩ Ndagĩtarĩ Kĩragu tondũ nĩwe ũgĩtũrehire gũkũ, maathiri othe na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩno marũgamĩrĩirwo nĩ ciamani wao na mandagĩtarĩ aitũ a mĩtaa. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega.
na hĩndĩ ciothe nĩ mũkenete nĩ gavana toyũ monire ku